Maria tukuhaririirie inoro hwaine. We will, as has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account. Andu atatu aria ni hamwe na OCS wa Central Goikio Ngono shira-ini wa njuragano ya Ojwang. Demonstrators wakafanya vile unaona wamevunja vioo. Sasa right now ndo tunafanya repairs kwa ile damage ambayo ilifanyika hapa. I feel bad for Ojwang and his family, but I think we need to get different measures on how we can air out our opinions. Ojoria gutara hadhara ya makiri ma besha kurumirira mururugano wa gutetia njuragano ya Ojwang. Ndugamano gutumuka gatagati ka atwarithia tuk-tuk na matatu Limuru. Murang'a can really be the hub of agro-processing for the country, Your Excellency. Through that, we'll be able to have some jobs, also raise revenue as a county. Na thirikari ya Murang'a kugomithania igithia mwerekera-ini wa kwarahura iganda Murang'a. Na hatiri undu tagaja mwirori wa ceceni ya Inoro TV ni muthenya ungi mwega, muthenya wa gatano twitaga na kimoni moni ni kunania to ni kuinikiriria kiumia twitaga furahi day. No kiumia giki gitirari na gikeno ni undu wa maundu maria makoretwo makihanika guku bururi-ini. Ndakugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ari tariki 13 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 tukumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi na njira citu cia kwaraniria riu ni hingurire nigetha ukorwo ukiaraniria na ithui. Njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania na Njoki Chege. Riu tukiambiriria ni ati OCS wa ceceni ya borithi ya Central guku mucii munene wa Nairobi uria oikaine kana guku mucii munene wa Nairobi uria oikaine ta Samson Talam riu ni aikitio ngono na ni thutha wa riboti kuma ruhonge-ini rwa guthuthuria mitugo ya maofitha a borithi IPOA. Na ningi Talam erĩgĩrĩirwo gukorwo agicokia ciuria cia kiria ningi kiarĩire kingi hingo ya gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. Na oho afitha ungi wa borithi ceceni-ini no ni akinyitio thiini wa igoti gukuria urerikana niwe watharirie mbica cia CCTV ona kiageikio ngono. Jenga wa Wambui no ratwambiriria na riboti ino. Thutha wa thiku ithano kuma gikuo kia mwandiki wa nenda Albert Ojwang, OCPD wa ceceni ya borithi ya Central ni arikitie guikio ngono na kuringana na ruhonge rwa guthurima mitugo ya borithi ena ciuria nditu cia gucokia kuma kiria kioragire Ojwang no watumanite kana niki gitumi kuhane kakurahithirirwo uma wigie njuragano yake. We are aware that the disease was booked in alive, okay, and the next time he was booked out, he was purportedly taken to hospital at Mbagathi. And what we learned from Mbagathi Hospital is that he was actually pronounced dead on arrival. So those are the two bookings we have in regard to the deceased. The question of when we are summoning the DIG, as I have said, the investigation is a very systematic process. And we have to go from what we know, we have to develop the typical nature of criminal investigation is you develop from what you know to what you don't know. So we are very systematic in how we are going through this investigation. So the question of when, I will not be able to tell you because we are actively in this investigation. IPOA nirikitie kuhithuria ati ona mundu uria kurerikana niwe wahuthikire gutharia mikwa ya CCTV ceceni iyo ni arikitie kunyitwo. Actually, we want to acknowledge that in very rare times that we have actually gotten the best of the cooperation possible from the police in the instance of Albert Ojwang. As you know, for example, we don't have arresting powers as IPOA officers. We are using the police officers to arrest the suspects. Part of those suspects are police officers.
and the police are the ones who are actually assisting us cause those arrests. So there are no interference at this stage, and we don't expect that there will be any interference, because this is a matter of great public interest, and I think it is within the interest of all the Kenyans to... James Mukhwana, afitha wa borithi uria urerikana niwe wari na cabi cia kuria mwiri wa Ojwang wakorirwo ni akinyetio igoti-ini na agacokio bao-ini tariki 20 uthuthuria makiria ukorwo wahanika. Igeria ria wakiri wake Danstan Omari ria kuria igoti rimurekererie na bodi niririgite ihiga. Maya mahanikite riri muingi uthiete na mbere na guthingiriria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat onake atige wira kuhe mweke uthuthurio thie na mbere amu niwe wari na thina na Ojwang nikiria ugite ni gucabithia ndeto iramuthukiria ritwa nenda-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Wabui. Ndeto ikoretwo ikirehete kiagago kiumia kigima thutha wa Albert kuragwo muthenya wa kiumia, na ndeto ino no iragithie na mbere no tugukorwo tukirumanirira nayo. No kiririkane mundu anyandikira njira gatagati ka mucii wa Nairobi kwina githagathago, no wega angikorwo gatagati ka mucii wa Nairobi utwire niki kirathie na mbere. Makiria ma mishiga ngiri 6 itakinyanirie ikiro na iria ikoretwo hithukitio kuma mwaka-ini wa 2022 kuma moko-ini ma andu aria matabatie gukorwo na mishinga eno. Riu necinetwo itemi-ini ria kugacirithia ugitiri guku bururi-ini. President William Ruto riu niwe utongoretie mihango eno yothe ya gucina mishinga eno mwenda wa Ngong, agitugiria honge cia ugitiri na nigetha gutigirira ati muingi uri na thayu kuma kuri ekinae kuhuthira mishinga eno. Wacuka wakiarie ari na ndeteno makiria. Akiaria hindi ya igongona ria gucina na guthukangia mishinga makiria ma 6,000 iria itakinyanirie ikiro, mihango iria igutabanagĩrio mwena wa Ngong kaunti-ini ya Kajiado, Ruto augite ino ni njira imwe ya gutigirira ugitiri ni wagacirithio guku bururi-ini. Of this firearms is not merely a symbolic act. It is a tangible declaration that we reject the tools of harm and embrace the values of peace, order and justice. Ruto atariirie mwaka-ini uyu wa kigina ni maigite keheri-ini kigina gia gutigirira maobitha borithi ni mahurwo njeki na indo cia wira itemi-ini ria kugacirithia ugitiri wa bururi. In this year's budget, we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure that we professionalize our police service and to eliminate policemen and women who abuse the authority they have. Munene wake minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen atariirie gutiri hindi megwitikira ruhonge rwa borithi kuhakwo ndoro ni gicunji kinini kia maobitha borithi aria matararumirira watho maya mothe, akimagiritania na giko gia ica ikuhi kia gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang uria urakuiriire moko-ini ma maabitha borithi ceceni-ini ya Central Nairobi. In border places, Your Excellency, we must make sure that all these police officers know they have our maximum support. And also the citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. This has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account. Oho ni maikitie ihoya kuri muingi kunyitanira na maobitha borithi niguo kugacirithia ugitiri ithenya-ini ria bara cia guthimana icoka na kung'ethanira mahinda kwa mahinda. I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police, because without respect of authority of police, there is anarchy. I saw one citizen in Nakuru
when the police were trying to bring calm. And we are dealing with a very serious small gang in Nakuru town. When the police are trying to do so to make sure that the citizens are safe, some other citizen is carrying a panga, Your Excellency, attacking a police officer. And I really want to thank the police officers who have restrained themselves in such circumstances. Because even it was on camera, you will see the police officers just looking at that person with pity. And yet, you will find some citizens cheering them. You will find some of them cheering them in social media or in public. Guthukagio kwa mĩcinga ĩno makĩria ma ngiri 6 na ĩrerĩkana ndĩkinyanĩirie ikĩro kũringana na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri matarĩirie ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Tukima Kajiado, onjoria mwe gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi rĩu nĩ marokete gutarania mekũrutia ko na one thutha wa matuka mao mothe gũkorwo magĩtharĩkĩrwo na ningĩ gũthũkangio hingo ya mĩrũrũngano ya gũtetia njũragano ya Albert Ojwang mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ. Ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria hamwe na onjoria aya, ona thirikari ya kaunti ya Nairobi no ĩrakaya nĩ ũndũ wa wanangi wa mabuba ma gũtera gĩko hamwe na matawa ma barabara thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio. Kuma nditimũrano cia mũthenya wa Aramithi gatagati ka muciĩ wa Nairobi gũgĩkia Jumaa maũndũ monekete mahorerete o tiga matigari manini ma kuonania mbĩtĩka iria irarĩ barabara-inĩ ici. No na mũtũrĩre ũkĩonekaga gũcokereria mwaho wa onjoria amwe ta ene biacara ici nyũmba-inĩ ya Kimathi matirĩ mawĩra-inĩ thutha wa nduka ciao kũbunja ngo icio. Borithi cirarĩ haha no andũ mararĩ aingĩ mũno marahota borithi cirora. Rĩu ciora maranjia kũhũra na mahiga magĩũkaga nginya bara ĩrĩa harĩa nĩ maramomorire waya kĩrĩa gĩcuma kĩrĩa marokaga rĩu kũingĩra thĩinĩ. Maranjia gũtũikĩria mahiga and we were still in the building and our only rescue yarĩ gũteng'era twĩhithe the nearest place tũngĩronire refuge which was the toilet and we were locked there for a while and then after like an hour turahota gũcoka na clear duka. Gatagati ka wanangi ũyũ amwe marĩ na irema cia mwĩrĩ na ingĩ cia ngoro kumana na marĩa maramatũngire marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthũkũmĩra. In fact ndirakinya even na point ya kũrĩra nĩgetha matigane na ithuĩ tondũ hararĩ mararĩ oru maraugaga atĩ kana macine na kũrarĩ mararĩ ega o hau maratukanĩte. Rĩu maramera mũtikahutie nduka ya Mathi rĩngĩ nĩrĩo ũmwe araikirie ihiga. Nĩ rita rĩa kerĩ onjoria aya marekora hatĩka-inĩ ya mĩrũrũngano kuona ona mwaka mũthiru nduka ciao nĩ ciatuirwo na makĩiywo indo cia mamirioni ma mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndainkairire big loss but luckily rita rĩrĩ matinahota kũingĩra marahũrire tu icicio the security nĩ marahotire kũmaigata. Ũmũthĩ kũngĩrĩ mũthenya wa wĩra rĩu na maandamano mau makiugaga nĩ peaceful no ati peaceful tondũ rarigwo nĩ andũ a kũandamana kana nĩ goons maroka nduka-inĩ. Rĩu nona nginya ona rent kũrĩha gũkorwo kũrĩ na thĩna mũno nĩ tũraigua tũhinyĩkĩrĩire mũno na ũrĩa nginya biacara ihana na rĩmwe tukaigua ona ta tũngĩtigo wĩra wa biacara. Sasa hizi ukiangalia the damage ambayo na the repairs ambayo tunafanya hizi inaenda roughly 80,000 to 100,000. Hamwe na onjoria aya ona thirikari ya kaunti ya Nairobi no iratara hathara ya wanangi wa mabuba ma gũtegeko na matawa ma barabara. Nairobians requested that we install dustbins within CBD. We budgeted for it and they were actually installed. The same has been destroyed. Again, this is wastage of taxpayers' money. As you demonstrate, my request is that you be peaceful. Onjoria gatagati ka muciĩ wa Nairobi nĩ mambĩrĩirie kũnyitwo nĩ guoya makiuga wanarũmwo nĩ nyoka mũndũ onaga kamũkwa akarũga kuona ũhoro ũyũ wa mĩrũrũngano nĩ wambĩtie kũmaririkania marĩa magereire mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tukima Nairobi tũgũthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa maobitha a borithi rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nda ya mũtumia ũmwe yume ihinda rĩtarĩ ikinyu he moko-inĩ ma maobitha a borithi harĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Rwanyambo Nyandarua. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Njenga Wambui aratarĩria, komanda wa borithi wa mwena ũyũ wa Nyandarua Stella Cherono rĩu nĩ ekinyĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi kwenjera nĩkĩ kĩrathire na mbere.
Kurigana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa maabitha borithi ceceni ya Rwanyambo kaunti ya Nyandarua ni mamurikitwo ni giko kia magigi thutha wa nda ya mutumia umwe kuma ari ceceni iyo ya borithi. Uhoro wa kihari undu ucio hanikite ari moko-ini ma borithi. Pole kwa yale mambo ambayo yalipatikana jana, na sisi zote tuliyajua. Hapa tulikuwa na mwanadada mahabusu mmoja ambaye kwa bahati mbaya she miscarried in our cells, and it was quite unfortunate. We are very sorry for that one. Komishona wa kaunti ya Nyandarua ni ekinyitie ceceni iyo kwenjera kiria kirarire kingi. We are doing our investigation, and that is why you've seen me here. We are doing our investigation. All the other, we've invited even all the other bodies, oversight bodies, wakuje pia na wafanye investigation, because we want it to be fair. We want it to be just. We want justice to prevail for our sister Wangari. So investigations are ongoing. Kurigana na riboti iria irekereirio ni mwaria wa borithi, abitha uria urugamirire ceceni iyo ni arikitie kurugamio wira kuhe kanya uthuthurio thie na mbere. This is a unique incident, because of course hata nanyi mnajua it has never happened. It's the first one, and it's in as much as it has happened, it is still a learning curve for us, so that we continue improving what we require. But to say we don't have, yes, we have personnel, and we probably what we need to do is to ensure that when such incidents happen, they're addressed according to how they're supposed to be addressed. Girifotera Inoro TV, jitagwo Jenga Wabui. Themo hetoketie ndagika 16 thiini wa mohoro ma Inoro hwaine ni ihinda ritu ria mbere ya kwamba guikiria na ungehoka ati ni urathie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citu citiganite ona magege maine na kiumia giki giothe twambe tuikirie nguthuke marigiti. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciunganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi. Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theater technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records, IT no menyereri wa rwaru na health service support. Tangikira maundu ma hina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development. We andikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Gutwiro kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo niuroka kuria Kenya National Theatre. Ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Ora tigiti mucie wa View Tickets. Katutangiko no hiki munini alfaruga mirire. Nyamu wenu wewe wega muno nigo na phobia o hiki munene. I told you that, didn't I? Utidaga ukimutira all his dirty jobs. Ukamutira wira wothe, you work so hard na gitire ginya ngatho. It's very ungrateful. Uratigirwo thutha niguo
urekie maundu maria kiuri atanarekia, right? Ai, ni gutire maundu turakoretwo tugibanga na kiuri. Ni no wira wakwa ndiraruta guku. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu na ngihoka no rathie na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite ndirona ndomereri-ini nyingi na andu magithie na mbere na kwiiturura kurumirira gikuo kia Ojwang. No twambe tuthie na mbere mihango ya ukui riu ni thararire muthenya wothe kuria thitĩnji-inĩ ya matatu ya Limuru. O ni thutha wa ikundi igĩrĩ na iria ni sako ya matatu ya Nakiri kugucania na sako ya tuktuk igũrũ rĩgiĩ harĩa container ya wabici ya kambuni ya matatu yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩigwo. Ngarari ici nĩ icũngĩrĩirie njikanĩrio ya mĩario na thutha ngumuthũrano na gũcũngĩrĩria hathara na kũrĩa tukutuku iria ciothe ciuma thitĩnji-inĩ ĩno ciakorwo cikĩng'aũranio na gũthũkangio. Mĩhango ningĩ nĩ ĩcokire yacokereria thutha wa borithi gũkinyanĩria na gũcokia thayũ rĩu gũgĩetererwo matua ma thirikari ya kaunti ya Kiambu na nĩguo gũtuithania ngarari ici ciothe no ũbatiĩ gũikara ha. Mihango ya ukui yatinda ithararite muthenya wothe Juma thitĩnji-inĩ ya matatu Limuru. Matatu cia kambuni ya Nakiri ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa gũkua athii kuma Limuru gũthiĩ Ndeia, Kikuyu na Ngong'u kũhinga rĩingĩrĩro na riumĩro rĩa thitĩnji ĩno makĩenda kũgathĩka wabici yao harĩa methurĩire kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩa matatu. Kuracoka itonga citu ira ciratwira atiriri ni maiguana ai no tucokie ofici itu na turoya ikinya ria kugira ofici itu handu turamehithitie na turamirehe no twina kuria tumigirite ri turakora nyingi andu atukutuku ni matuhingira turori itonga ici haha harathi atia. Ngarari ici na atwarithia a tukutuku iria ikuaga athii kuma Limuru gũthiĩ Ngarariga makĩnegena nĩ kũhumbĩrwo harĩa marutagĩra wĩra wao na makĩenda sako ĩno kũrũmĩrĩra watho wa thirikari ya kaunti makĩhingũra wabici yao. Hingirwo nĩ gĩtũmi gĩa container ĩno ĩ haha tondũ marenda ĩkĩrwo kĩa hinya na watho nĩ umĩte kuma na igũrũ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũmomora ihiga rĩa bus park nĩgetha hekĩrwo container. Na ithuĩ tũreganĩte na ũhoro ũcio na tũkauga ũhoro ũcio mũkono tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa gũtharia indo cia mũingĩ ekĩre kĩndũ gĩake kĩũmbe. Ndokanĩrio ya mĩario gatagatĩ kao na MCA wa Limuru ya gatagatĩ Nduta wa Mwangi ĩkĩoya mwerekera mwerũ ĩrĩa ĩcũngĩrĩire njikanĩrio ya ngundi na mbara gatagatĩ ka aruti wĩra a kambuni ici cierĩ na gũcũngĩrĩra hathara ya tukutuku iria ciothe ciuma thitĩnji kũng'aũranio na gũthũkangio na orĩo aruti wĩra a sako ya matatu makĩgathĩka wabici yao harĩa mekwendaga kĩa hinya. Na tutikumahe. They all want an office. Turaiga atiriri nitugie na standard thing ya kuga atiriri ogoro ni sako irenda ri kawabici kau kaigana ati. Thutha wa ofitha a ũgitĩri gwĩkinyia thayũ ũgĩcokereria na mĩhango gũcokereria rĩu atwarithia a tukutuku makĩhoya hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirwo nĩ nditimũrano ĩno gũtarwo na marĩhwo gũkũ makĩũria ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti Limuru gũkinyũkia ikinya rĩa kĩwatho kumana na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩra ngero na uni wa watho wa aruti wĩra a kambuni ĩno ya matatu. Kutoka Kikuyu, kutoka Daguleti wamejaa hapa, wako na machuma wameshika. Na sisi tunawaita wakora sababu hawana nafasi yao hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga no kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria no nginya andũ a matatũ mũng'aũre tukutuku. Ndikwenda gũtheka. Haya, President William Ruto rĩu nĩ aranĩire atĩ thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari iria cia kaunti harĩ ũigithia-inĩ harĩ ta njĩra ya gũkũria ũtonga wa bũrũri na gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hingo ya kĩgomano kĩa aigithia kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ wa Kang'ata. Victor Kĩnuthia atinda thĩinĩ wa igongona rĩu.
Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kũgucĩrĩria aigithia arĩa mangĩaka iganda mũgũnda-inĩ wa ĩka 1,500 ũrĩa manĩirwo nĩ kambuni ya ũkũria na wendia wa mananathi Del Monte mwena wa Gatanga. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie Kang'ata gũtabania kĩgomano kĩnene kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria mũingĩ na aigithia ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, akiuga ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra iganda ici kũrehe ũthiũ mwerũ Murang'a na wa bata mũno nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma andũ ethĩ. But governments don't create job per se. It is very impossible for us to tell young people, come join county government of Murang'a to get jobs, because that then will mean our wage bill will expand and it will reach a point it will be unsustainable. Jobs are created by private sector, you persons who are here. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ, President William Ruto nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, akĩranĩra atĩ thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ta ici. Oroho President nĩ ahithũrĩtie atĩ ica ikuhĩ bũrũri wa China nĩ ũkũnyihanyihia magoti marĩa ũrĩhagia indo cia mĩgũnda kuma gũkũ bũrũri-inĩ. I know they levied a 10% levy tariff on Kenyan goods, but we are at the tail end of negotiations to see what is going to happen, whether they can reduce that 10% or eliminate it altogether. So that conversation is already ongoing, and we will give you results shortly. What am I saying? I am saying we are expanding market for Kenyan goods and products. Ritana rĩa President kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti rĩkĩnyitwo mbaru nĩ magavana angĩ arĩa megwĩkinyĩtie. And with the manufacturing sector growing, you see other sectors, service sectors also growing because of the support structures that they give to the manufacturing sector. As we move forward, we would want to see the PPP procedures being made easy so that county governments can be able to attract investors. Ona waigithia maugĩte nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti. I'm okay to pay the Kenya government a tax of 30,000 and I keep at 120. If you look at it that way, I invite you to assign me as a person for this project, but from your office. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ 2 na gĩgatirihwo mũthĩ wa rũciũ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe aigithia aikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gavana Irungu Kang'ata agĩtarĩria mĩeke ĩrĩa ĩkuo kũigithia kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor, nĩ gũcokereria rĩtwa rĩaku kiumia kĩhĩtũku etagwo Anga Ali Sambi. Family ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gacororo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu ĩraikara na wagagu mũnene na ũnĩ thutha wa mwana wao ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa JKUAT kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mweri ũmwe mũhĩtũku. Moses Ngigĩ rĩu nĩ acereire family ĩno ya Bridget Wambui ĩrĩa ĩrĩ na ihoru rĩnene akahũndũka mũthenya ũrĩkũ. Muciĩ kwa Bridget Wambui mwena wa Gacororo Juja turacemania na family yake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikara na ihoru rĩa kũrwo nĩ mwana wao ũrĩa worire tarĩki 9 mweri mũhĩtũku wa 5 arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa JKUAT Juja na kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana kuoneka rĩngĩ. Athire oimire mũciĩ ta kawaida na ikuo nĩ mũndũ wa nduthi na thiĩ cukuru hwaĩ-inĩ nowe mũkuaga akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndarona Bridget. Ngĩmũria eku akĩnjĩra nĩ akora bagi yake harĩa muoyaga gĩti-inĩ na kabasketi gake ka irio. Kuma rĩrĩa Bridget orire tondũ orire akiuma cukuru tutikoretwo na thayũ tondũ nĩ tũrarigwo mũno no ũngĩkorwo twĩkĩte ũguo kana kũrĩa Bridget angĩkorwo athiĩte tondũ Bridget ndarĩ akorwo mũndũ wa gũthiĩ gũcera kwene kana kũrũrũra. Nĩ tũrigwa twĩna kĩeha mũno
na tutikoretwo na thayo nginya tutirahota gukoma. Mĩhang'o ya gwethana na Wambui nĩ yambĩkirwo orĩo, na thutha wa kwenjera makĩria, famĩlĩ yake ĩkĩrwo kwĩna mbica cia mwana ũrĩte na arerĩkana mũkawa-inĩ ũmwe barabara-inĩ nene ya Thika, na haha cũwe makĩoha thabarĩ ya gũthiĩ gwethana na Wambui no ĩndĩ matigana kũmuona. Akĩnjĩra ndĩrona Burijo apostĩtwo Juja people, akĩrora akĩnjĩra nĩwe. Hau handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ kairĩtu gaka akaiyĩre park. Mamu wao nĩ akuire, gatirĩ na aciari, mamu wao nĩ akuire. Thutha wa kũmwaga nĩ macokire kũhũra riboti gwa borithi, na mũtumia ũrĩa wĩrĩkanaga wanyagĩtie mbica yake akĩnyitwo na agĩtĩkĩra atĩ nĩ ahonokirie Wambui akiurĩrwo barabara-inĩ, ĩndĩ ningĩ akĩũra mũthenya ũyũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa famĩlĩ ĩno ĩtarĩretĩkania naguo, andũ a nyũmba makĩhoya ũteithio wa andũ a wendi mwega harĩ gwetha kĩhoto kĩa mwana wao. Nĩ twathire nginya kũu hau arutaga wĩra, na akĩrehwo nginya Juja. Arehwo Juja nĩ akiugire atĩ mwana nĩ ma ararire, amũrogotire gũkiura kwĩ hwainĩ Saturday, na agĩthiĩ nake gwake. Athiĩ nake gwake rĩ, atĩ makĩrara Saturday. Akĩũrio waikarire na mwana handũ mũtware borithi, na borithi ũrĩa hau hakuhĩ nawe akiuga endaga kũmũtwara borithi no amũtiga nyũmba rĩ, atĩ akorire mwana nĩ orire. Magerie gũtũteithia na gũteng'eria investigation yao, tondũ ũrĩa maraikara tokona ũguo Burijo harĩa arenderea gũtecwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aya, tũkwĩhoka mwana ũcio nĩ egũkĩoneka. Mũnini wa President Kithure Kindiki no athiĩte na mbere na kũhũra njeki ikundi cia atumia na andũ ethĩ guothe bũrũri-inĩ, akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwara ũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kitui. Kindiki augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ihotete gũcokia ngarama ya mũtũrĩre na thĩ na njĩra nene, akiuga no megũthiĩ na mbere na kũhũra njeki a Kenya marĩ othe. Ũhoro makĩria na Karega wa Buthia. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na kũmatia ndũgũ ya thirikari na Kenya kũhetũkĩra mĩbango ya kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ iria akoretwo agĩtabania icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mambo ya siasa ni mambo ya uchaguzi, na saa hii hakuna uchaguzi. Kwani kuna uchaguzi saa hii? Mnataka siasa ama maendeleo? Mnaenda siasa kama mnaenda maendeleo? Akĩaria arĩ gĩcigo mbunge kĩa Mwara kaunti-inĩ ya Kitui, Kindiki eranĩire gũthiĩ na mbere na kũruta ũteithio kũrĩ ahũri biacara o hamwe na andũ arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Tutarejesha ile program ya kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kazi mtaani, na hiyo program itaajiri vijana 1,110. Serikali hii imeleta mfumo mpya wa kusema ya kwamba kila mwananchi lazima awe na bima ya afya kama ako na kazi ama hana kazi. Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ihotete kwĩhanda thutha wa moritũ marĩa macũngĩrĩirio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Na hizo 2 terms zingine nimekuwa na marais tofauti, lakini ile kazi serikali ya William Ruto inafanyia watu kwa hii tamu yake ni mambo mingi sana ukilinganisha na serikali zilizopita na marais wengine. Mũtongoria ũyũ acokire gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Nyamira kũrĩa kuma na mũbango orota ũyũ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Na andũ akũrũ ũmũthĩ nĩ meyumĩririe na njĩra nene thĩinĩ wa wadi ya Rĩruta Dagoretti mũhuro gũthomithio megiĩ mathĩna marĩa mageragĩra o mũthenya, na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa rĩu nĩ meitũrũrire mathĩna mao, makiuga atĩ nĩ maragagio nĩ ciana ciao hamwe na arĩa maikaranagia nao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie o magũmĩrwo nĩ moritũ, ndwari na mĩrimũ ĩtiganĩte, na rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmarora na ritho rĩega rĩa tha gũtigĩrĩra ihoto ciao citinagararwo.
Muciini wa andu akuru wa Karika Rurita mwena wa Dagoretia muhuro akuru ni mareyumiretie wa gatano na njira nene guthomithio ciigie mathina maria mamagumeire na uria mangihota gwithema namo. Most of the men wamedhulumiwa na ni kumaanisha si watoto wao, si bibi yake. For the first time nilisikia kwamba mzee wa miaka 85 na mke wake wa miaka 82 wanaishi kwa nyumba moja, lakini mtu anapika chakula yake. Magitariria morito mao maria maragerera mamenereirie ciiko cia ciana ciao magitetia gutunyo indo iria methukumeire na moko mao undu uria ucungireire matongo ne mirimo itiganite amwe na murimo wa meciria. Ninde mumaku ni ciana ciakwa iria gutukaniria guthie irabu manywa na tumara turumbite magoka riu rucini ni gutinda toro magokira thaa thita ningihota gutinda ngicungana nao none kana kamwe na karagikuire riu macokete magoka nie ni njakite ndina maploti njakite na riu nihetio mundu hake no riu nie matiheaga gitio tondu haria njakite manjiraga njikire fence yakwa nyumagire murango na kuu thutha na riu ngona undu ucio ti mwega tondu ni njigua ngoro yakwa uru muno handu mathie magathukumerie. Murutani na mutarani Josephine Kagombe ni augire thirikari iri cemba gutigirira akuru aya ni magia na kanya kao bururi-ini guku akimoria matigakire makinyamarika moko-ini ma ahiurania kana ona sisi kama serikali tukakaa chini and we made the thing in a way kila mtu ataelewa na tukasema empowering wazee. Andu-ini ha Inoro TV kuma Riruta guku ni Dagoretia muhuro njitagwo Wainaina wa Nao aikari itura ria kwa Njora thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa matigitwo na kimako na kieha kinene hone thutha wa aici a mahiu kuhithukira muciĩ ũmwe mwena ũcio na kuiya ng'ombe igĩrĩ na maracoka maracithĩnja. Ĩno nĩ ngero magagetie na rĩu marenda thirikari kũhĩtana na arĩa othe matabanĩtie ngero ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a kana kuma mũhuro ũyũ Peter Mwangi aratarĩria mwena ũcio. Ekinaĩ matoĩkaine mahobanĩirie mũciĩ wa mũtumia ũmwe wa ndigwa Susan wa Kĩũrũ Ndegwa kuma itũra rĩa Kware-inĩ kwa Njora thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa na kũiya ng'ombe ciake igĩrĩ na gũcoka gũcithĩnjĩra mũgũnda-inĩ wake wa mbembe. Njirwo ng'ombe ciakwa na ciathĩnjĩrwo mũgũnda-inĩ o gwitũ na nicio irari mwihoko wakwa ng'ombe nene na mwari ciathĩnjwo na nicio irari uteithio wakwa tondu ndire na mundeithia. Ona kiroko ni karia ngutwaraga mutumia uyu anjita njuke tu ndimwethithie ng'ombe we guka gwetha riu hindi akinjirie kana gukurida igwo au abu tuko tugiukire twakiona ng'ombe ciake cigithĩnjĩrirwo haha kuma ruciinĩ rĩa kũhũrirwo riboti ya thirikari gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakinya haha wa thirikari ona kana ũũ na tũkire haha o thinacara twaigua mbu rĩu tũkĩhoya thirikari ĩingĩrĩre. Nĩa ithĩnjĩtwo na nĩ cia mũtumia wa ndigwa ithuona nĩ maithori tũraita tũrĩ andũ akũrũ tondu rĩu no tũkaire thirikari ĩtũteithie. Mutumia uyu atarĩirie ũrĩa akorete kiugo gĩake gĩtigĩtwo theri na agacoka gũkora mahiũ make marĩa makoretwo marĩ ũteithio wake mathĩnjĩtwo na njĩra ya kĩũnũhu, ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari itũra rĩrĩ na kĩeha kĩnene. Aca ndinaigua ndacoka kwaga ng'ombe ndokĩra rũcinĩ ndaciaga ndambia gũcaria nĩrĩo ndakora nĩ ithĩnjĩirwo mũgũnda-inĩ handũ mũkĩma-inĩ ndambia kuga mbu niĩ ndũire njugaga ithĩnjĩtwo ndĩracionaga TV-inĩ Kĩrĩnyaga na gũkũ Kĩnangobu no mũthenya ũmũthĩ ndaciona gwakwa niĩ ndeyonera na maitho. Ithĩnjĩtwo igathĩnjwo igathorwo nyama igatigwo skeleton tu na ciongo
guti kindu kingi marakua tiga o nyama tu. Ugite ati ona gutuika ngero ta ici maciguagira kunene nikiha kuona riu cigikikira thome-ini wao riu makienda maabitha a ugitiri gwika mituki na kuhitana na ekinaĩ aria maratabania ngero ici. Tukoria thirikari ni irute wira muno tondu thirikari ino itangirutaniria na rikiongerere thirikari mokoke matura-ini tondu twina ruo runene muno ta mutumia uyu ni atigwo handu horu muno. Giko ta giki no gikirwo kundu gutari thirikari na andu tigiko giki tikio kio muthi ni gwikitwo giko kingi utagiki. Andu acio riu maumite kuria marari riu mokite guku nitungiuria thirikari ingirire wira uhoro uyu biu. Ngiribota Inooro TV kuma itura ria Kwale-ini kwa Njora guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ni kwa Njora kuria Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni ciiko ingi ona we muthomi wa mohoro tangienda gutinda githoma tondu mwene ng'ombe icio thina uria agitugio. Andaramenyithio ha tutanamba guikiria ati gatagati ka mucii wa Nairobi kwina githagathago kinini gatagati ka Hawkers orondo mwena Kanjo kana hima abitha aria maramataga guku Nairobi. Ni tugukorwo tukiromanirira na riboti iyo ni tugukorwo tugikurehera ya tukinyira na njira iria yagiriire. No kwa ndagika ino nditegerie tobe tucokereria thiini wa kahinda ga guikiria ndakuona Karifa orondo mwena Joe Modia mwi hamwe mitambo-ini. No reke nyambe thie thoko. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Kunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenyo cio ni mugithi. Oh yes sir. Nitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 na nuthu cia tuku thiini wa mugithi wa Inooro TV na Inooro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena na ugakoma unogete ni undu uria tukoineire mugithi na Friday no turakurehera utumaga mundu anywe marathioni na Wananyana, wanatonga, sera wakwa. Venga inda koya nine. Zaini wa Inooro TV na Inooro FM. Tupatane! Tupatana sana. Maradioni, erute moyo ni undo wa mudugi. Oyore ararera, aiwane uramotiga.
Aya, kuriwe mwendi wa mathako kirabu gia Fortune FC muthenya wa rucio makanyita ogani Darajani Gogo thiini wa kiharo gia kana thiini wa kiharo gia Kiaganya Kirinyaga ngucanio yao ya keri ya muthia ya ligi ya gikiro kia NSL guku bururi-ini Folsa na aria marahenyukania na mweke wa tigiti wa mbitika cia kweherania muthia wa kimera giki nigetha mambatirio ngathi ligi nene ya FKF marugameire na baitha tumurugamo-ini wa metha marina point 57. Kocha Sylvester Ondero akiuga ati ari na mwihoko munene na anake aya gukorwo makimatha mweke ucio. Gogo na aria maigananirie point na Naivas 56 ni akana thiini wa murugamo wa metha ya bitika icio. Na hau neho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Ni ngatho ni undu wa we wa tucagura ceceni namba imwe iria tukurehagira mohoro mari mothe na ruthiomi ruru rwaku wendete rwa Gikuyu. Tugucemania ringi wona ciehanda thaa 3 na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maria mothe mahanikite kiumia giki, uteti uri wothe oro umwe na gikuo kia Albert Ojwang kiria kirehete wagagu munene na ningi kurehe githagathago thiini wa sekta ya ugitiri na ruhonge rwa borithi. Tucemania thaa icio kwa ndagika ino kenera wira rori wa tabarira iria cikorũmĩrĩra. Ni njĩtagwo Gĩcimũ Joseph tuma na Njoki Sheria.